Gatho cia mwanya mureri wa Kikuyu online media gunyite ogani hoini wa omothe turagukira imwe kwa imwe twi haha JKIA na wakirora mwena uyu gitu na mwana wa mutumia aka DJ Fatxo na mwana na mwana wako etagwo Jojo akama ugitagwo muhe wa maingi. Fatxo ni aje? Wega. Wefiti? Wega. Cira hana gate? Wega. Yes. Nitokera na gukuona. Ndakena. Karibu sana huko bururi-ini. Thank you. Mwana wa mutumia. Yes. Ukoretwo hana ate? Ndi mwega muno. Na ndimumenyere ne Ngai. Niguo. Yes. Twenda kumenya hii show irahana gate na mafans mwena wa kuri urahana gate. Show irari njega na gwenda kuga andu ni meyumiririe na kuria muri mukenjuge tita guku Kenya kuria uthia ugakora ngari cia ritaraini kuma kuria mwisho nginya guku ati niguo andu moke maigire show yaku na ungitara bao ya guku bao ungicenjania na mbeca cia kuria ciringi imwe ya guku na ciringi 100 ria itetu na murake guthomba utathate kuingira handu na ona mukingira andu 100 we wi mwega wi inoke muthuri tondu kiri na indo so we thank God tondu ithuothe kiria twethaga tutiethaga namba kuringana uria ndonire twethaga mbeca. Yes. Mashabiki ingi matiregeire ni gukorwo gicoka guko bururi-ini ugitigirira ati no gire kwina radio show iguko ekihinguro bururi-ini ucio. How comes ni ndu wabangite ni gucoka kana ni ku decide gucoka? No, ni njikaga maundu kuringa uria ndokira na kuguru kuo motho njikaga uria kurenda so ndiraiguire no nginya njoke mucii tondu ndina show nyingi muno ngoretwo ngitirwo guku na ni ngoretwo ngitiganiri mashabiki makwa ihinda inene tutikoretwo nao so ndirakiuga riu ni wega ngicoke niguo tugike show icio hamwe. Mahinda mairo ari kuria ri mashabiki ni maroga ni urikara luxurious life kuringana na ngari iria uratwaraga iria citakionekanaga guku bururi-ini na mashabiki ni mararigagwo hihi Fatxo kai account yake igirite mbeca no icio ngari ri ni ngatho nyingi muno kuri murata wakwa na uria riu niwe manager wakwa mweru ugwitwo John Smith ucio no mwene ngari icio ciothe ni mundu wina indo na Ngai ni mwega tondu ni akimuteithĩtie na akiamuteithia na agakihota guteithia angi riu ucio ni wakorirwo akindumira invitation na ngigithie na niwe ucio turahingura nake radio station thacio nerorete kurika ngwiciria ihinda ritari hakuhi ihinda ritari hanene ni tugukorwo tukirekereria maundu maingi megie radio so meaning mwina partnership nake radio ikorwo ikiwika bururi-ini ucio kana nginyagia guku bururi-ini ona inyu ni murigwa tondu ni rikoragwo online riu hari mundu wothe uri ukoragwo atufuatite ni ariguaga no gota handu ha management wagota ni kureto gicenjia management what is the reason ya tumio kwa gicenjia management arafu on top of that nyimbo cia kwikira cia mwisho ri ile wikasi gospel ish hihi kana ndrahonokire kana ni kuhonoka no ni ona nduire ndi muhonoku ni kuhonoka ti kuga niki kuhonoka ni gukorwo wina ndugu yaku personal na Ngai waku no kuinira Ngai ti kuga ati ni mahitia na ti kuga tonyina nyimbo cia muthugutho ati ndietigirite na ndiendete Ngai so icio irari cia gucokeria Ngai ngatho riu iria mwendete riu ni iroka icio cia kamnyweso na cia kurio so icio ni gukorwo igioka wow tukima hauri hena I mean I would like to know after the aftermath kuma ukiri maundu maria magikoretwo magithie na mbere no nyende kumenya hii mundu uri koretwo akunyitira the most and what were some of the biggest challenges you faced during that period? Ndikwenda guciaririri tondu ni kironda gitahonaga tondu ungiaririria kindu urageria ni tawe ungigeria guteithia mundu arafu uteithio ucio kugaruruke weri then rucio rungi mundu akuririkania horo ucio ri no iguture muno so ndikwenda kwaririria horo wa ndeto icio tondu ni kironda kiria ukoraga urari na kironda gikoma no riu no akika atiringi uhoro ucio gwenda kutiga moko-ini ma Ngai. Yes. Fatxo comeback yaku ni iriku iria twirigireire makiria thiini wa ruriri rwa Gikuyu? Ni ndiheanaga move yakwa next nyenda gukorwo ndi mundu unpredictable no otoria mujui your man was eho na ciho so mujeterere no kahora man no kumona maundu maria mahanikire ri hihi show yaku ya mbere ugukorwo ukihura guku bururi-ini hihi matanya maku manene wina muni mariku dire no show ciakwa ri kinjuge atiriri
expectation icio ciũragaga andũ aingĩ. Wona andũ aya marwaraga na magakua nĩ depression rĩ, nĩ tondũ expectations. Nĩ ndikona expectation. Nĩ ndeka show. Expectation yakwa nĩ atĩrĩrĩ, no ihoya ngoragwo ndũgamĩte ngera Ngai atĩrĩrĩ, tondũ nĩwe wakĩnduire nyinage rĩ, tini ndakwĩrire ũhe kĩheo gĩa kũina rĩ, ndũkĩreke tu ũndehere andũ ĩ ngĩmainĩre ndigakĩinĩre ite. Rĩu hakinya hau ũguo rĩ, rĩu nao nĩo mathiaga makiugaga show ĩrarĩ atĩa, kũrarĩ atĩa. No niĩ ndirĩ na expectation, ndirĩ na kĩndũ, no ta kaburĩki ndĩrahũrĩte, no gũcoka ndĩracoka, ndira expect atĩ rĩu ningĩ atĩ ngĩka show rĩu atĩ nginya kũhũrwo fireworks atĩ to nĩ ndeka show, no. Rako wagweta handũ ũhoro wa in the other interview nĩguo wagweta handũ kũ relocate to UK. Ndira relocate tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ. Na no matter how hard the situation or the country might be, gũkũ no kuo Ngai egũtũrathimĩra. Ĩranyita maũndũ-inĩ maya na mathĩna-inĩ maya na maũgwati-inĩ maya na magerio maya, kũu no kuo tũkũrathimĩrwo. So ndirĩ mũndũ wa gwĩtigĩra tondũ gũkorwo thamiri yaku ĩ muoyo na nĩũĩ we mũndũ wa njĩra njega, njĩra ya mũndũ wendetwo nĩ Ngai na njĩra ya mũndũ wendete Ngai, njĩra ĩtarĩ ya kũũmĩria arĩa mwĩ nao, ndigwĩciria ona he kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo gĩkĩndica, nguga ũguo noguo kũrĩ, o ũrĩa kũrĩ nĩguo kũrĩ. Fatxo, thengia maũndũ marĩa mothe makĩhanĩkire rĩ, nĩ gũkoragwo mahinda ta maya nĩ ũmenyaga nũ mũrata waku na nũ ũtarĩ mũrata waku. Ũndũ ũmwe ũrathomire kumana na ũndũ ũcio ũrakĩhanĩkire twakwenda tukĩũgweta rĩ, wĩgiĩ arata aku nĩ ũrĩkũ? Wa mbere mũrata mwega na mũrata mũnene nĩ Ngai. Ũcio nĩwe mũrata ũrĩa mwega na nĩwe mũrata ũrĩa mũnene. Inyuothe ona mũngĩtũra haha ũguo atĩ mumaga andũ thutha ũguo, hatirĩ mũrata ũkĩrĩte Ngai. So okorwo nĩ wendete Ngai nake arohĩtia kwende, ta niĩ Ngai anyendete ta hiti, no Ngai anyendete ta kĩ. Rĩu nona mũrata ũcio ona ndikwenda kwarĩrĩria ũhoro wa ũrata ũyũ ũngĩ tondũ arata nĩ aingĩ na ndũngĩmenya arata othe kũrũria, ndũngĩmenya atĩ ndingĩmenya ũmũthĩ wathekia atĩ wĩ mwega, rũciũ ng'ani athekia amenye atĩ nĩ mũũru. No wĩna ndũgũ na Ngai nĩwe ũrĩgũteithagia, agagũteithia kũmenya andũ arĩa ega na andũ arĩa ũru. Hĩndĩ ĩyo your fellow artist kana artist magĩkũnyitĩrĩra, no ndĩkũmenya hihi kana nĩ mokaga thĩinĩ wa DM yaku kana nĩ makũnyitagĩrĩra na sofa nginya arata akwa rĩ itonga iria ingĩarĩrĩire, nginya andũ arĩa heshimi othe arĩa njũĩ nĩ arata akwa, Ngai akĩmeheria tondũ endaga nĩguo eyonanie atĩrĩrĩ nĩ ni ndĩ nawe, nĩguo mũndũ ndakanarũgame uge atĩrĩrĩ atĩ nĩ ni ndateithirie ng'ania na no nyende mũndũ ũmwe akarũgama uge nĩ ni ndanyitire mũndũ ũrĩa nĩ hatirĩ ona ũ. Inyuothe gũkũ mũgĩtinda mũgĩetha atĩ nĩ ũra support DJ Fatxo, ndasupportagwo nĩ Ngai na nĩkĩo Ngai wakwa ahotanire mbarĩ ĩyo. Na kĩ ngwĩre mũtikaneterere atĩ maũndũ marĩa tũtũire tũthomete maandĩko-inĩ ma Ngai macoke atĩ Ngai nĩ aringaga ciama. Ngai ndakaingĩra haha mũmũgĩre terminal 1 ever. Ngai arĩũkaga na ciĩko, arĩũkaga na ciama, arĩkaga maũndũ mũkona akĩriũkia andũ, mũkona ngari yoke ĩrenda gũtũgũtha haha ĩkahĩtie karũgamie nĩ stand no keyũria Ngai stand gaka nĩko karũgamia ngari ĩyo. Rĩu ekaga agĩka wega na agĩka ũru, ekaga nĩguo egocithie. So ndirĩ na ũndũ ingĩmũgũria kĩũria, kĩrĩa rekire nĩ kĩagĩrĩire na niwe twĩhokete maũndũ-inĩ mothe. Your girlfriend mũndũ gwĩtwo Gathoni, yes wa warũgũrũ, abroad arĩ support system yaku nene mũno, na hĩndĩ ĩyo ya mahinda macio noyo ũmirie na agĩthiĩ akĩandĩka positive comment nĩguo mũtũrĩre waku, ũngĩenda kũmera atĩa mbere ya kamera? Kairĩtu kau nĩ kega na nĩ ga talent na nĩ gĩa gũthiĩ kũnene na maũndũ marĩa tũmũharĩrĩirie nako nĩ maingĩ mũno. Ngwenda kũmwĩra na ngwenda kwĩra nginya media ici nene mũno, kau nĩko kairĩtu mũbatiĩ mũkorwo mũgĩetha next tondũ she's the next big deal. Nĩ kairĩtu kĩega na nĩ karathime na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra na kũrũgama na niĩ. Ti andũ aingĩ marũgamaga na mũndũ rĩrĩa mathĩna-inĩ, mũno arĩa mwendaine nao. So I thank her so much na ngauga nĩ wega. Arata othe mokĩte nĩ ũndũ waku mũthenya wa ũmũthĩ, nao ũngĩmera atĩ? No ngwenda kũmera marathimwo mũno, rĩmwe ciugo itiganaga, rĩmwe na he mũndũ ũngĩrora wona harĩa mona rĩngĩ ona tũtekũhota kwaranĩria mũno, no rĩmwe ndũngĩhota ona kũrĩkia kwĩra andũ nĩ wega kuona kũrĩa nyumĩte
na maundu maria ngereire na bado ni maigite ngoro-ini yao ati mundu ni witũ tũtikũmũrekereria na ntuguthi nake take mundu giki uguo haha uguo na giki ici mundu irugamite na nie Felipe na ni mukomborithia wa ngari Felipe Cabs ne Cabs ga net tours and cars. So I thank everybody of you gwenda kumacokeria ngatho nyingi cia mwanya tondu hatiri undu wa bata ta ucio ni kurugama na mundu muturire undu turagwo muno turaikara thikũ nini arabu twehere tondu ngigituirie nginya aria mainaga ndemethio na kamaru ri aria mainite gutukira ri meho matire ho muturire ni ndiganiro tuke haha uguo ni nyine mangacia kwa ngucie kinanda giakwa njehere ndigire angi tondu ariega matire maraciarwo no maraciarwo so ngora kumacokeria ngatho othe na mashabiki makwa mothe ngatho ndenda witire mashabiki aku show yaku ya mbere umetire show ya wakorwo giperform iria ngwenda kwamba confirm ite wega ya mbere gakorwo kuria kundu witwo Subra Naivasha igakorwo muthenya wa Saturday andu a Naivasha mukiyumiria wega ya iyo ya Sunday after Saturday Sunday gakorwo haria the Boss Lounge girigiri draba gwika Nakuru County nikio ndakwira ngomba gu confirm tondu he kirabu jetri gi confirm Friday ndenda ciothe ikorwo cia Nakuru County. Sunday gakorwo haria the Boss Lounge Gilgil not Saturday ya rucio Saturday rege ya next week so mukiyumiria inyuothe na tutindikane hamwe tutwarane thabari no uria tukoretwo tugithie twina wendo na twetigirite uria watumbire ithuothe. Last but not least ndonire share yaku haha especially uva maundu ma guthira ri I saw you in chat of course ni makoretwo marugumite nawe muno no nyende mere kigo kimwe hare kamera oh yes ndimera higo ciothe no mwako murenda muigue ngimera ngwenda kumera hatire kindu gia bata tao muturire-ini wakwa niyo kindu kiria ikoretwo nanie na gikanyitirira na gikani support na gikanyonia wendo na ngwenda kumacokeria ngatho na ndimahoere Ngai amaige matuku maingi ndimonage na niguo hote ni rimwe Ngai angigira acio ri no ne mwanginya go focus na muturire wakwa no ne mwanginya kuina no ne mwogwika maundu makwa so ingihoya Ngai amamenyerere na maige wega niguo ati ndaumagara na ndacoka ngamakora mena thayo ngaigua ngoro yakwa iganĩire. Thank you Fatxo. Yes, thank you. God bless you so much. Asante. We good. How many minutes? 10 12